Akasema salimie hawa watu. Unajua Kiengei? Basi. Bwana asifiwe. Watu upande huu, Bwana asifiwe. Huko Yesu ako chini. Watu upande huu, Bwana asifiwe. Surudie upande huu, Bwana asifiwe. Wale banichui inaitwa kwa master ama Julius Nyambegera Mogaka ama Bwana Nyasuguta. Huu ndio Bwana Nyasuguta na kwetu ni kule Nyanturago. Sikie kwaya. Mimi ndio Mogaka ule mnaonaga hapo hapo kwa safari komu. Na muthenya wa mothe ndi guku. Rĩu ndĩgĩkĩra mũtũkia. Ngima yahĩtwo. Ũndũ ũmwe ndarĩkia kũmenya nĩ atĩ Kĩengei mbere nĩ pole. Athuri arĩa othe twĩ gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa ciana ũkũrũ-inĩ. Nĩgu. Ta rĩu Kĩengei atangĩaciarirwo nĩ baba wao tũtingĩrĩ gũkũ. Ĩĩ. Ũngĩrora maandĩko-inĩ tiga Jakubu aciarĩtwo gathutha tũtingĩmwĩta Ngai wa